Nĩ magana ma arĩmi mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ itinga-inĩ rĩa macani rĩa Thumaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na arĩa mekinyĩtie marĩ na marũrũ na matuĩte matua ma kwaga gũcokereria ũtui na wendia wa macani nginyagia rĩrĩa marĩamũkĩra ciringi 60 harĩ o kilo ya macani iria rĩ na marĩhi ma bonathi na iria maugĩte atĩ nĩcio merĩirwo. Dollar was exchanging, the highest was 165, lowest 130 today. Average was 140. Nindu giki chama nikituenda uthi ukamenye. Nindu giki kiarire pesa situ. Ikira giki pesa cia meri ithatu ikirika na ciringi 58 ikirika tugikuruka nginyagia 46. Agĩtongoria mũcemanio wa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũramati wa macani Kamau Kahiũ augĩte atĩ ndarĩ aramũkĩra mathabu ma mwaka ũyũ ma itinga rĩrĩ, ũndũ ũrĩa wonanĩtie atĩ kũrĩ na kĩndũ mũrĩmi arahithwo. Kĩrĩa kĩa mũrĩmi yake atĩa? Neo. Rĩu ndĩkũria mathabu ma Thumaita githĩ gũgũthiĩ roka mũgũnda. Mwaigua nĩ njũĩ. Mathabu macio ndirĩ ndĩraneo. Kahiũ ũrĩa uma na ihinda iritũ kũhoreria arĩmi augĩte atĩ nĩandĩkĩire rũhonge rwa KTDA kũheana mathabu ma mbeca cia arĩmi na nĩguo mathuthurio na kũmenyekane kũrĩa mbeca cia arĩmi itwarĩtwo. Nginya MD wa T-Board ndamwĩra andĩkĩre KTDA marũa etie mabuku make ma mathabu moke gwitũ na nĩngũmũhe hindi nĩngũmwĩra tukumathie through kĩrĩa kĩa mũrĩmi gĩkĩ atĩa. Na mũcemanio ũtanarĩkĩra arĩmi amendekithia kwamũrithio kwa arũgamĩrĩri arĩa meho mĩeri ĩrĩ thutha wa gĩthurano mũcemanio-inĩ wa mwanya ũgĩtio tarĩki 15. Turanda imbia citũ nĩ ũndũ mbia iria matwĩrĩire tĩcio maratũbere 46 na 46 etu nĩ nini mũno. Koguo tunyitanĩrĩte atĩrĩrĩ kuma thaa ici gũtĩ cai tũratua tũtemage mbia rĩu tugĩte atĩrĩrĩ tũthurane na tũbewe mbia. Mũmbunge wa gĩcũgũ gĩcimo gĩthĩnji augĩte atĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩrĩa ndũgamano ĩkoretwo ĩkĩyumĩria makoretwo makĩenda kũheo ithabu rĩa arĩmi, ĩndĩ mwena wa ũrũgamĩrĩri matirĩ maronania wendi wa kũhingia maya, agĩkinyĩrĩria atĩ no nginya arĩmi maheo kĩhoto kĩao. Ona ni be bandu ndaconorirwe ngaigua nĩ director wa finance wa MS mbondirumu mathaeri na makiaga gũtuona koguo meaning we no ndũrekatia arĩmi maugĩte atĩ nginyagia tarĩki 15 matirĩtitika ikabu ciao magĩcoka mĩgũnda-inĩ na gũtirĩ mĩhang'o ĩgũthiĩ na mbere itinga-inĩ rĩrĩ. Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka arĩmi a macani na ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Thumaita gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi makĩonania kwaga kũiganĩra na ũndũ ũrĩa merĩirwo nĩ rũhonge rwa TBK atĩ nĩ rũgũkorwo rũkĩthũrima maũndũ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thumaita gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.